Mwako uyu wa ndonyo ya Muthure Kabete niguo ukoretwo uri wabici ihoero na kirathi kuri aria mahuthagira ndawa na njohi cia ndugugio magithomithio na guteithio kugaruruka. Twathie kuria matuka-ini tukoya andu acio tukamahunjeria tukamacokaniriria tukamahe gia kuria tukamariria. Iyo niyo njira iria njega muno ya kumakora kuria mari niga tuhota kumakinyira. Kanitha wa Angirikani gitaro-ini kia Mount Kenya South manyitanire na thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa MCA wa wodi ya Gitaro Jane Thogori makoretwo makigerera njira ngurani ya kuhurana na uhuthiri wa ndawa na njohi uria riu uroneka guciara matunda. Magiriire kumenyererwo muno na kwaririo muno nigetha tuhote kumanyitirira. Koguo ino niyo njira iria njega nigetha mahote ku perform na guthii na mbere na gutiga njohi. Koguo nituonete gituteithia muno na andu aingi makagaruruka. Sofa twina kanitha thiini wa Gitaru ward 5 ite ukombo-ini wa njohi ni mahonoketio na hamwe na ciana ciao amwe magetikira gucokia micii yao na gwika uhiki igongona riri riothe rirugamirirwo ni kanitha. Korwo twahota kuona resources toguo mubishopu arauga nigetha andu aya manjiririe courses iria mangithie manjirie kuruta wira na moko mao toguo twerwo ati tungienda kuona makiruta wira na tuteithiririo ni thirikari nigetha tuonaga mundu ni arokira rucini agathie kibarua. Kuringana na muthikabu wa kanitha uyu gitaru giki Charles Muturi arauga hari na bata wa thirikari kuhe kanitha uhoti wa kimbeca na kumihura njeki niguo bara ya kuhurana na njohi icenjio na iciare matunda. Ino niyo njira imwe na iria njega muno ya kuhurana na njohi na twitikirio twi kanitha tunengerwo resources ni thirikari ni tukuhurana na njohi. Kuri aria makoretwo thabari-ini ya gucenjia makienda matigatiganirio no maheo wira na undu wa gwika niguo mone uboco wao muthenya niguo matigatindiruke na gucoka mutondo-ini uyu. No kone kaos tukoragwo twina macini itu ya guthambia ngari nigetha njeci yo itu yothe tari wira mundu akakoragwo na gicunje ga wikia muhuko ya kuinukiria family. Mwena-ini wa thirikari ya kaunti ikiranira guteithia aria macenjetie na kumuhe kothi cia moko gucokia aria mafutitwo mawira-ini mao na kumahe mwihoko wa muturire. Ni turinyitaga na kia yothe nigetha tukahota kumahe wira matige guikara batari na mawira mararuta. Bara ya njohi ikoretwo yorotereirio gitaro-ini gia gatagati na thirikari nene ikinyitanira na thirikari cia matura igika uria wothe mangihota kuhukia unyui na uhuthiri wa njohi. Na riu giki ni kionereria kia ati bara ino inginyitanirwo ni honge ciothe no itoranio na kugie na ugaruruku. Handu-ini ha Inooro TV kuma Muthure Kabete kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.